Inooro TV. Nĩ twĩkenagira gũkũ nĩ twatiriha ithaa rĩa mbere rĩa Inooro rũcinĩ. Rĩu twĩ ithaa rĩa kerĩ, na niĩ ũndũ ũrĩ gũthira nĩ wathira. Macio ma ithaa rĩu nĩ mathira, nĩ mahĩtũka. Rĩu mau nĩ maĩ mahĩtũku ndaraca. Rĩu twĩ ndereti-inĩ ĩngĩ na ndĩrenda twarie ũhoro wa ũkũria wa matũra, ndeto iria Kamau wa Kang'ethe atangĩaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Oho itarĩ na mũtongoria wa gũthurwo na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ makoniĩ gũkũria matũra, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ twĩna gĩkeno tũkĩamũkĩra MCA wa itũra rĩtagwo Ithanga rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa Gatanga, kaunti ya Murang'a, ũgwĩtwo Sami wa Werũ wa Mwangi. Sami wa Werũ wa Mwangi nĩ mweshimiwa wa gũthurwo nĩ aikari a Ithanga kũrĩa Murang'a. Nĩ marĩkũ erĩire andũ, nĩ marĩkũ ahingĩtie na nĩ marĩkũ atahingĩtie? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũhoro wĩgiĩ iganda, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa Mũheshi arĩga gũkũ nĩ aririe mũno mũno bata wa gũkorwo na iganda cia matunda. Mũheshi, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mwana. Na wega ũguo. Ithanga kwerwo atĩa? Ithanga nĩ kwega. No heo nyingĩ. Ĩĩ. Aya, Ithanga gũkaheha? Ĩĩ, heo nĩ nyingĩ. Rĩu nĩ wakĩmenya riũa rĩ mwena wa rũgongo mũno. Kũu Ithanga nĩ kũhehu mũno. Kũhehu mũno. Andũ mara experience climate matakoragwo makĩmenyerete tondũ nĩ kũndũ gwa kariũa. Ĩĩ, kũrĩa nĩ kwaraga. Ĩĩ, kwaraga. Rĩu nĩ matunda marĩkũ mekuo? Tondũ niĩ njũĩ Ithanga na matunda. Ah, Ithanga no macungwa No maingĩ. Macungwa maingĩ. Ithanga kwĩna ndimũ nyingĩ mũno. Ithanga kwĩna mahoha maingĩ mũno. Na nĩ twambĩrĩirie kũhanda matunda metagwo avocado mĩgũnda-inĩ itũ nĩgetha ituĩke ya gũteithia mũrĩmi wa Ithanga tondũ nĩ itunda rĩa avocado nĩ rĩtuĩkĩte popular. Good, thank you. Karibu sana. Reke twanjie na gũkũmenya makĩria, tondũ rĩngĩ he mũndũ wa kũndũ kũngĩ ũtakũĩ. Andũ a Ithanga no makũmenye, no mũndũ wa kũndũ kũngĩ hihi no akorwo ndakũĩ. Ta reke tũkũmenya makĩria. Sami wa Werũ wa Mwangi no? Sami wa Werũ wa Mwangi, PH nĩguo manjĩtaga kũrĩa gwitũ. PH. Ĩĩ, mũico-inĩ. Ah, nĩ niĩ MC wa Ithanga wa gũthurwo. Na Ithanga nĩkuo gwitũ mũciĩ, gũthomera kũu na kũrerwo kũu, na koguo nĩ njiguaga ngenete nĩ gũtuĩka nĩ niĩ MC wa Ithanga. Kuona kũhana ũguo kũhana, nĩ njiguaga ndĩtĩte na ndũkorwo ndĩ mũndũ wa Ithanga. MCA wa Ithanga. MC wa Ithanga. Ĩ, wathurwo na kĩama kĩrĩkũ, bwana Mwangi? Ndathurwo na kĩama kĩa Jubilee. Jubilee. Na kĩama kĩa Jubilee nokĩo ndĩ nakĩo. Ah, we ndumĩte Jubilee? Niĩ ndiumĩte, ndĩ defender wa kĩama kĩu. Na reke njuge, thĩinĩ wa Murang'a kaunti yothe, andũ arĩa matoimire Jubilee no MCA erĩ, MCA wa Kĩnyona na MCA wa Ithanga. Ũguo twaheirwo direct ticket, tũtiathire through the nomination process. Ĩĩ, tũtũrĩte twĩ kĩama-inĩ. Na koguo ona andũ a Ithanga nĩ ndĩramera, njĩra ĩmwe ya kwĩra thirikari nĩ thengiũ nĩ gũikara kĩama-inĩ kĩu, tondũ maũndũ marĩa thirikari ĩtwĩkĩire mũhuro ũyũ wa mĩaka 10 nĩ maũndũ matarĩ mekwo. Aya, mĩaka 10 nĩ tũgũka hau ya maũndũ marĩa andũ a Ithanga mwĩkĩirwo mĩaka 10 ya President Uhuru Kenyatta. No atĩrĩrĩ, PH, gũtirĩ na kĩwĩvu Mũrang'a kĩa, gũtirĩ na kĩhuhũkanio kĩa? Ndũĩ andũ nĩ mahunjĩirio ũhoro wa ciama icio ingĩ ta kahinda ka mĩaka 4 ũguo, so kĩwĩvu kĩu kĩrarĩ kuo. Ah, no nĩ gĩcokete thĩ. Nĩ gĩcokete thĩ, na ngwĩciria tũgĩthiĩ harĩa mũico-inĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkuoya itĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Murang'a. Ĩĩ. Kĩama kĩa Jubilee Ndĩ nĩ na hakika nĩ gĩkuoya na mũno gwakwa Ithanga. Gwaku Ithanga. Ona Gatanga Matukũ meho constituency. magũcenjia? Pardon? Thikũ ici ndigaru ndona nĩ thikũ Ĩĩ, cigana? nĩ megũce akĩrĩ ũhoro tũramahe, nĩ megũcenjia. Ĩĩ, rĩu marakĩhetwo maũndũ maingĩ ũrĩa thirikari ĩtekĩte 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 ta kĩu kiugo gwakwa gĩkuo, thirikari ndĩkĩte ndĩkĩte. No andũ o ũrĩa ũũ makoragwo mahana rĩ, nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo, mariganĩrwo atĩ matũrĩte mombũkĩrwo nĩ rũkũngũ. Thirikari ĩno ya Jubilee nĩ mahete barabara, matũrĩte mena nyota wa maĩ, thirikari ĩyo nĩ mahete maĩ, matũrĩte magikĩte na maũndũ megiĩ gĩthomo, gĩthomo nĩ mahetwo kĩabu-inĩ thirikari. Matũrĩte mathiaga Tanga na kwa rũgongo maumĩte kĩanda. Na rĩu thirikari nĩ yamahe sub county, rĩu twĩna DD witũ mwerũ kũu. Yes. And as we talk, nĩ tũhetwo thibitarĩ ya level 4 hospital. Na nĩ tũraimaga Ithanga tũgathiĩ maitha Maragwa kana Thika. Rĩu tũkarĩ kĩambĩrĩirie, but ndĩ sure atĩ nĩ kwambĩrĩria tondũ na engineer nĩ okĩte ground na ngamuonia harĩa thibitarĩ ĩgwakwo. Koguo nĩ ũndũ wa itũmi icio ciothe rĩ, nĩkĩo ndoigire ngũikara haha ndĩrekwo ũũ na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere kũhoya ũthii wa na mbere ndĩ handũ hau. Ũgũikara Jubilee na waiga Jubilee nĩ wĩkĩte mathabu kona nĩ kagĩa itĩ nyingĩ Murang'a. Ah, ĩ ndirĩ na nganja, aca ndirĩ na nganja. Thengio, nĩ njũĩ no mekũnjĩra. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Ndaigua wagweta bara, wagweta thibitarĩ, wagweta rĩu mwena wa wabici ya DD. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrerahĩra mĩaka ĩno 10 ya Uhuru? Mĩaka ĩno 10 ya Uhuru, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩ tũhetwo maĩ. Maĩ nĩ Ithanga nĩ kũndũ, Ithanga nĩ kũndũ kũmũ, gũtirĩ njũĩ, na tondũ gũtirĩ njũĩ, maĩ nĩ makoragwo marĩ very essential to every family, na koguo twacukua thirikari twenjeirwo mbwa tene niĩ ngĩingĩra obici ĩyo, kũndũ kũu kũrarĩ na marima matatũ only. Boreholes. Boreholes. Ithatũ. Kwarĩ ithatũ tu wodi ĩyo yothe. Kwarĩ irima rĩmwe rarĩ kũrĩa kwa Mũkundi, na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ Mũgumo, na rĩngĩ rĩ Kĩrathani. Sorry, na rĩa Ngĩrĩria, rĩa wa 4. But as we talk, marima marĩa me kũu nĩ over 10. Na menjetwo nĩ thirikari ĩrĩkũ? Ya Thirikari Uhuru, ĩno. National government. National government. Na nĩ niĩ mũthii ndatonya Murang'a o ũguo, ndarora ngĩona Murang'a, kwĩna kahora, ndaimirio kũu. Ngiuga kũrĩ national government. Ngĩandĩka proposal na ngĩtwara kwa ministry ya maĩ, na proposal ĩgĩtĩkĩrwo. Na yetĩkĩrwo, marima macio makuĩte, irima rĩa kwa Mũkundi rĩarĩ kuo, rĩa Ngĩrĩria, rĩa Mũgumo, rĩa Kĩrathani, marima macio mothe magĩũkĩrio na andũ makĩambĩrĩria kũnyua maĩ. Makuĩte nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maintenance. Yes. Macini iria cina kũu thĩ. Reke njuge borehole nĩ yendaga attention. Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa thitima, macini icio kũhĩa, ciothe ciarĩ nguo. No thirikari, ndathiĩ na nda present kũrĩa. Marima macio mothe magĩũkĩrio. Na nĩtwenjeirwo ta marima mangĩ merũ. Maĩ macio nĩ Ikũmi. mega? Nĩ maĩ mega ma kũnyua? Nĩ maĩ mega kĩrĩa tũnyuaga. Nĩ maĩ mega, and it is the only source. Angĩkorwo nĩ mo me available rĩ, na nĩ mathime, ũndũ ũyũ maĩ mothe makĩnya no nginya mathimwo. Na metĩkĩrĩke nĩ ũndũ wa standards iria ciĩkuo. Maĩ macio nĩ mega. Na tondũ Ithanga nĩ kũrĩa kĩanda, nĩ ũndũ wa mwĩroreri hihi ũrarigwo Ithanga nĩ kũ? Na mwahakana na Machakos. Maĩ matingiuma kũrĩa Murang'a rũgongo maharũrũke nginya kwanyu na megũka, na gravity. Maĩ rĩu marĩa kĩrĩa tũrakena thirikari mũno rĩ, nĩ gũtuĩka atĩ Ithanga rĩu twĩna maĩ macio ũragweta. Ma raini maimĩte harĩa Blue Post, magathiĩ magathambĩrio harĩa kĩanda BAT. Kuma hau hururu na gravity, rĩu tũraria nawe. Maĩ me handũ hetagwo junction. Na maĩ macio nĩ tũrarĩtie na director wa maĩ, wa Gatanga Water. Na tũrenda wendi witũ nĩ maĩ macio makorwo makĩnyua on or around, the election time. Mekũnyuo. Tondũ tũrenda mekĩrwo, tweterera phase 3 tondũ nĩ tũgũcererwo. Ya maĩ macio. Tũrenda maĩ macio mambe mekĩrwo mĩberethi ĩrĩa mĩkũrũ, nĩgetha ĩrĩa yambe ĩthiĩ ripĩo, andũ mone maĩ. Thĩinĩ wa Ithanga kahinda karĩa gakoragwo komĩte mũno nĩ mweri ũyũ tũrorete. Mweri wa kanana na mweri wa kenda. Kang'ethe woka kũu. Nĩguo Nĩguo rĩu ũkaigua, ũkamenya Ithanga, ũraigua Ithanga. Rĩakanaga kakaka. Rĩakanaga kakaka. Na gũtuĩka no gũkorwo agĩcenjia, tondũ wa ũhandi wa mĩtĩ rĩ, nĩ ũgũcenjia. But that is the hottest time thĩinĩ wa Kũrĩa Ithanga. Thengiũ mũno PH. Ũthurĩtwo maigana kũu? Ĩĩ, nĩ rĩakwa rĩa mbere. O, nĩ rĩa mbere? Ĩĩ, na ndaigua ndĩtĩte na ngenire Ngai, tondũ achievement ici ciĩkĩtwo Ithanga, itarĩ ciekwo kuma 1963, ciĩkĩtwo niĩ ndĩ obici. Ũguo history gũtũra yugaga, atĩ nĩ rĩrĩa Wawerũ arĩ kuo, nĩguo twagĩire maĩ, nĩguo twagĩire barabara, nĩguo twagĩire boreholes nyingĩ ũũ, nĩguo nginya ona mathomo mokire marĩ subsidized, na maũndũ mangĩ maingĩ. Wamereire kĩ nĩgetha magũthure? Icio ya maĩ nĩyo ndambire kwaria Maĩ. nayo. Yani kũnyua maĩ. Ngĩamba ngĩmera atĩ no nyende all primary schools and secondary schools cikorwo ciĩna maĩ. Tondũ maĩ andũ marathiaga na kuu rũĩ-inĩ, mĩkuru-inĩ, kuu mũthanga-inĩ, kumbũria mũthanga nĩgetha manyue maĩ. Koguo wendi wakwa warĩ atĩrĩrĩ, every public institution, maĩ, I mean thibitarĩ na mathukuru, makorwo mena maĩ ma kũnyua, na nĩ kũhanĩkĩte ũguo. Rĩu that is my happiest moment in my history. Haya, rĩu nĩ ũcokete kuo magũthure rĩngĩ? Niĩ njũkĩte kũmathure rĩngĩ tondũ ndĩna project nyingĩ ndigĩtie. Ah, he maũndũ ndwarĩte mbunge ya Murang'a na maũndũ macio mothe mahĩtũkie no not implemented. Ũguo ndĩrenda gũcoka kuo rĩngĩ nĩgetha thiĩ hote kũ-implement maũndũ macio. Na one of the kĩrĩa project ĩrĩa ndĩrahope nĩ gũteithia ithanga mũno nĩ ya mũthanga. Thĩinĩ wa mũthanga nĩ cash crop itũ, tondũ mũthanga, twĩ njũĩ three main rivers. Nĩ tũrĩ rũĩ rwĩtagwo Kariara, nĩ tũrĩ rũĩ rwĩtagwo Mwania Mbogo, nĩ tũrĩ rũĩ rwĩtagwo Maningo, na njũĩ icio ciothe nĩkuo mũthanga ũtahagwo. Umaga kũ mũthanga? Mũthanga umaga kũrĩa irĩma-inĩ. Mahiga makahũrana, mũthanga mahũrana, mũthanga ũcio ũikũrũka kũrĩa rũĩ-inĩ, na mũthanga ũcio wendagio. Ngai akamũrehera o hau. Ngai agatũrehera o hau. Ũguo nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai. Na ndonire kĩheo kĩu ti exploited, na igĩtũma thiĩ kũndũ gwĩtagwo Makueni, ngĩthiĩ Machakos, ngĩthiĩ Kitui gũthoma ũrĩa mamanejaga mũthanga wao. And out of that ngĩhota ndathiĩ assembly, ngĩheo wakiri, tũkĩandĩka nake a bill, na bill ĩyo nĩ hĩtũki, nĩ ĩthiĩte first reading na second reading na third reading. Na reke njuge nĩ ĩraikarĩte yambĩte kũigwo handũ kando ũguo, no rĩu nĩ ĩraheirwo assent. Rĩu nĩ gũtuĩka watho. Right now rĩu nĩ regulations mareka atĩa? Maracora nĩgetha andũ ithanga matuĩke a kũ-benefit na mũthanga. Na njĩra nguhĩ ũrenda atĩa nayo, na njĩra nguhĩ ya Ndĩrenda ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩa watho ũcio? Ndĩrenda watho ũcio rĩ, ndĩrenda mũndũ wothe wa ithanga, tondũ mũthanga ũcio it is a gift from God. Mũthanga ũcio ũtuĩke wa kũbaidithia mũndũ wothe wa ithanga. Either wĩ Nairobi, either wĩ mwarimũ athomithie naku na ndũrĩ ithanga, ona ũtarĩ ithanga, wakoraga hene kĩ kũringana na watho ũcio rĩ, license cia gũtaha mũthanga currently mũtahagwo left and right. Anake magathiĩ rũĩ, kĩrori gĩũka magekĩra mũthanga, makendia marori ngiri cigana? Ngiri Ngiri ithatũ. ithatũ. Na yakinya Na Nairobi. yakinya Nairobi nĩ 30,000, 40. Koguo ngĩona hau hena opportunity ĩtarĩ exploited. Na ndĩrenda kumanagia rĩu watho ũcio watuĩka implemented rĩ, mũthanga ũrĩtahagwo nĩ ikundi. Ithanga nĩ kũrĩ ikundi nyingĩ mũno cia atumia, social groups, nĩo marĩheagwo license nĩ county government ya Murang'a na makarũkĩtwo kũrĩa marĩtahaga mũthanga. Mbere ĩyo ndahĩtũkĩtie bill ya ithanga gwakwo sand dams. Gwakwo across the river, gwakwo sand dams. Sand dam icio rĩ, nĩ mariũko marĩa marĩheagwo ma ngurubu ĩrĩheagwo atĩ we ũrĩtahaga mũthanga wa ngurubu ĩno ĩtahaga mũthanga haha, Hana. ĩrĩa ĩngĩ ĩtahaga hana, One. ĩrĩa ĩngĩ ĩtahaga hana. Maheo license na maheo marũa macio, nao anake ao arĩa maratahaga rĩ, mandĩkagwo nĩ ngurubu irĩkũ? Ici. Ũguo ũhoro wa kũbokera mũthanga ũcio rĩ, nĩ no anake marĩkaga atĩa? Nĩo marĩbokagĩra. Ũguo gũtirĩ mũndũ hau no benefit ci hau. Ũtige gũtahwo kiundutho. Ũtige gũtahwo kiundutho. Nĩ ũma, on those nĩ ũtaha, no nginya nĩ tũrenda, nĩ ndĩrenda njũĩ citũ icoke maĩ, tondũ nĩ ciang'arire, tondũ mũthanga warutirwo, ũkĩrutwo, ũkĩrutwo nginya rĩu mahiga mahana ũũ. No wona nyamũ icio ciakwo, those sand dams ciakwo, ciakagwo thingo across the river, maĩ makagerera mũico ũrĩa na mwena ũrĩa ũngĩ, haha gatagatĩ nĩ mũthanga wĩkaga atĩa? Wĩyũmbaga. Na ũkaheo namba. Rĩu ngurubu ici nĩ mekwĩrwo atĩ mũthanga wakinya level ĩna, ndũtahagwo handũ harĩkũ? Mũgathiĩ kũrĩra rĩngĩ. Meaning, maĩ nĩ megũcoka kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Nĩ megũcoka kũndũ kũu. Nĩguo. Na maĩ macio macoka kũndũ kũu rĩ, ona atumia acio makĩrĩ neighbor a mĩgũnda ĩyo rĩ, marĩkũragia mboga. Rĩu rĩ, PH, ũguo nĩguo gwĩkĩtwo kũu ũracerete, kũu warĩ kuona. Wauga warĩ ma Nĩ thiĩte mũkuru wĩtagwo Makueni. Makueni, Nĩ thiĩte na gũkũ Machakos kũndũ gwĩtagwo Mwara. Na ngathiĩ na gũkũ Kitui. Na acio nĩguo mekaga. Mũthanga wao nĩ control, nĩ managed wega wega atĩ njũĩ icio nĩ cigĩte. Ta ũngĩthiĩ ta Makueni kwa ndatukire impressed atĩ gũtirĩ mathiaga rũĩ-inĩ kwenja hanini tu maya maĩ. Yes. Ona gũtuĩka nĩ maĩ salt, no for domestic use nĩ maĩ mamatithagia mũno. Nĩguo. Yes. Good. Macio nĩ meciria mega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokĩte nĩ wanjĩrire ũhoro wa matunda na factories. Yes. Mũkinyĩtie kũ ũhoro ũcio wa kũgĩa na tũ tũ factory tũnini tũnini twa gũteithia andũ aitũ? Bwana Kang'ethe Kengwĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingiuga wĩkĩtwo, no kũhĩtũkio on the floor of the house nĩ kũhĩtũkio twakĩrwo iganda cia matunda. No ndĩrakorwo ĩrĩ implemented, no nĩ ndĩrahope tondũ ĩyo nĩyo main cash crop, ĩyo nĩyo main cash crop ya kũndũ kũu rĩ, nĩ ndĩrahope Ngai nĩ wĩka wega na gavana ũrĩa ũgũka wa Jubilee nĩ njui nĩ gũtũthondekera iganda cia matunda. Ũrenda gavana wa Jubilee? But ndiramwenda tondũ nĩ ndĩmũĩ na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ ithanga nowe mathurĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Jamreki, twari wa Jamreki Kamau. No ĩngĩ nowe mathurĩte na ndĩrahope na no megũkĩmũthura tondũ nĩ ekũhota icirio icio ciake. Nĩ mamũmicaga tondũ nĩ mamũthurĩte na ndakĩhĩtũkire, no andũ ithanga o enyewe onakorwo nĩ macabĩte for long, ũcio nĩwe mathurĩte na ndĩrahope bado mena confidence nake na nĩgetha ahote gũtwakĩra iganda. In fact, tondũ maũndũ macio mothe nĩ hĩtũkithĩtie bunge rĩ, niĩ no gũthiĩ kũmũririkania atĩ gũkũ kwĩna motion wahĩtũkĩtio on the floor of the house ũndũ wĩgiĩ gwaka iganda cia Cia matunda. Rĩu no kũmũ request ciĩke atĩa? Nĩguo cirurume. Cirurume. Ciandĩke andũ mawĩra. Andĩke andũ mawĩra, na andũ mekĩre mbeca ingĩ mũhuko. Tondũ kĩu nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai kĩa matunda kũithanga. Nĩguo hau ndirĩ na nganja naho. Thank you. Rĩu rĩ, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, Kaira ndeheirwo iPad ya kuona ũrĩa andũ ithanga maroiga. Mũndũ no eyũrie mĩaka ĩno 5 PH, Sami Waweru Mwangi ũkoretwo mbunge ya Murang'a. Nĩkĩ ũthomete? Experience ĩhana atĩa yani? Wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ? Kwĩ mawega, kwĩ maũru. Of course, hingo ciothe rũgendo rĩ, rũtiagaga ups and down. No reka njuge niĩ na niĩ ndirekagĩra mwena ũmwe. Ngĩthiĩ nyone ta kũratura, nĩ ndoraga mwena ũrĩa ũngĩ. Tondũ ta rĩu nĩ hĩtũkithĩtie petitions nyingĩ mũno ciĩgiĩ development ya kũndũ kũu, na nĩ ndĩrarealize atĩrĩrĩ, to kũhĩtũkia tu, ona to have them done na and implemented nĩgetha andũ ithanga mateithĩke. It's a uphill task. Gũbuatĩrĩra ũndũ ũcio. Tondũ mũkũhĩtũkia, gũtirĩ motion ta niĩ ndĩratwara mbunge ya Murang'a ũkaga kũhĩtũka ona ũmwe, na no ikinye ta 30 na kĩndũ, about 34 or and over. Thiaga ndĩrakaria na athuri kũu tondũ no nginya ũkĩrũmbĩ nĩgetha wathiĩ kũrĩa thĩiniĩ maũndũ makahĩtũka. Moke magĩrĩire. No thĩna and challenge ĩrĩa ndĩronire nĩ gũtuĩka implemented, tondũ twahĩtũkia mbunge nĩ ĩraga executive kana mwena wa governor atĩ mbunge nĩ ya Murang'a nĩyahĩtũkia ABCD na mbeca cigekĩrwo thĩinĩ wa kĩ? Wa budget. Ũndũ ũcio. No kũ-implement Nĩguo thĩna. Ũcio nĩguo thĩna. Na kũ-implement Na nĩ to wĩra wa- ithanga gwĩ gwiki nĩ Murang'a yothe. Murang'a yothe. Wĩra wa kũ-implement nĩ wao? Ũcio nĩ wa wĩra wa governor. Nĩ governor. Ũcio nĩ wĩra wa governor. Wĩra witũ nĩ kũ propose. We, Kang'ethe nĩ ũyũ ũratho ugĩte. MC ndarĩ mbeca aheagwo thĩ ciake. Tiga nĩ ta rĩu tũraigua kwĩna kamũhwa kau gagĩũka, ũhoro wa ward fund. But currently, we wĩra witũ nĩ kũ propose. Twa propose, twatwara on the floor of the house, ũka approve, wa approve, governor akarengerwo. Rĩu nĩ kuga ũngĩkorwo na governor mũtaraiguana. Ũngĩkorwo na governor mũtaraiguana rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra kĩtĩri ĩyo. No ũngĩkorwo na governor mũtaraiguana nake rĩ, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mahĩtũkĩtio on the floor of the house, na tiga maithanga, ona makũrĩa kũngĩ. Aha, very few. I would go on record. Very few have been implemented. But nĩ tũrakĩhope. With a Rĩu na gũkũ nja mũingĩ mũhe, wona ta mũtararuta wĩra. Mũingĩ wona ta tũtararuta wĩra. But ũrĩa tũrutĩte, like, me personally, ingĩtha kuga, niĩ ũrĩa ndutĩte ithanga, matirĩ marutĩrwo kuma 1963. Na ndikĩrĩ MCA wa mbere. Niĩ ndĩ namba 7. Kwa arĩa angĩ marĩ kuo, marĩ kuo, marĩ kuo, marĩ kuo. Na ona gũtuĩka wĩra ndũthiraga. Na wĩra ndũgathira. Nĩ mahinda mekaga atĩa? Mathiraga. Mathiraga. Tondũ thirikari nĩ ĩkĩrĩ development plans ya 5 years, 5 years, 5 years. Maũndũ marĩa tũkirĩtie thĩinĩ wa ithanga mangĩtuĩka implemented, and I'm hoping that my governor is going to do that. Andũ ithanga no gũtheka mangĩtheka. Mangiuga mũthee ũcio ikarerwo hau. Mũndũ wa maũndũ manene. Ndũĩ nĩ kũndũ ngĩũĩ, nĩ kũndũ ndereirwo, nĩ kũndũ thomeire. Na nĩ ndĩ wendo wa kũndũ kũu, kũu nĩkuo gwitũ. Wĩ wa mũrĩ a kũu inyuĩ? Niĩ ndĩ wa kũu. Niĩ Nginya aciari aku? Niĩ ithuĩ gwitũ tumĩte Gathera. Ithanga twathire na 1970. Ithanga niĩ ndathire ndĩ salary 4. Ũguo nĩ kana ga salary 4 na ndware kona. Ũguo kũu nĩkuo mũciĩ, maũndũ makwa mothe me kũndũ kũrĩkũ? Me kũndũ kũu. Na nĩ ndĩkwendete tondũ ndi kũndũ kũu ngũthiĩ, Aca. kũu nĩkuo mũciĩ Kũu gwitũ. nĩkuo mũciĩ, Na thank you. nĩkĩo ndutaga wĩra na hinya nĩgetha itũra ritũ rĩkũre ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Warora mũingĩ ũyũ ũtungatagĩra rĩ, na wathikĩrĩria ona anja wa Ithanga, tondũ ndeciria nĩ gũcera Mũrang'a hakuhĩ yothe, ona ta kũu mwarĩ Makueni kũrĩa kũngĩ ũguo rĩ, nonaga mũingĩ ta ũtaũkĩtwo nĩ wĩra wanyu? Aha, bwana Kang'ethe, ĩyo nĩyo the biggest challenge twĩ nayo. Wanjikũ ndarĩ amenya wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ na wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ, ona gũtuĩka nĩ tũramathomithia, no na twamathomithia kĩriganĩro kwĩ Wanjikũ kĩrĩ ho kĩnene mũno. Onaga tarĩ MC ũtaruta wĩra, no ithuĩ mbeca tũtiheagwo mbeca atĩ kĩ mbeca ici nĩ cia gwĩka ABCD. Ithuĩ nĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ kũ propose on the floor of the house, ũhoro ũkaribĩtwo, ũkahĩtũkio kana ũkaregwo. Thank you. No maũndũ marĩa maingĩ mũndũ atwaraga mbunge ya Murang'a, niĩ tani makwa ingiuga marĩa mothe ndwarĩte ndĩmahĩtũkithĩtio. Nĩguo. Nderwo ngũgĩthiĩ nĩ Mr. Jagon aranjĩra nĩ acemanĩtie na this good and hardworking MCA wa Ithanga. Tũcemanĩtie kũrĩa Ithanga Catholic Church. And he supported the thoko function in a big way. No mũthenya ũcio waririe gĩikamba. Nĩ rĩu ndairia kwĩra ngereirwo kũu kana gacirari 4 rĩ, githĩ kau ti kana kararani. Niĩ gũtirĩ gĩikio gĩikamba itoĩ. Itoĩ. Ĩhĩ, ona ingĩtiga gũkĩaria haha rĩ, ũngiuga, kaĩ mũndũ agarũkire tiga mũikamba ũyũ. No gwitũ tũtirĩ maũndũ macio. Aca. Aca, ithuĩ actually Ithanga, ũngĩtara ta rĩu niĩ ngĩhĩtũka rĩ, last time mathurire, matiathurire atĩ mũikamba to atĩ mũikamba, mathuraga mũndũ tondũ mũndũ wa Tondũ Ithanga. nĩmarona, Na nĩ nĩmona nĩ mũndũ, nĩ mũndũ kĩbabũ. Haya, Koguo rĩu gwitũ gũtirĩ ũkabira. Aca. Aca, gũtirĩ. Good, nĩ wega ũguo. Rĩu nĩ ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, kana mũndũ akiuga ti kwanyu, mũndũ akauga, ni ngathiĩ gũthura gavana nyinũke, nĩ ngathiĩ gũthura president, niĩ ndirĩ na bata na senator, ndirĩ na bata na kĩna. Ta twĩre bata wa itĩ ici cianyu, na mũno mũno na gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, tondũ kwĩ andũ maraikia moko. Niĩ ndigũthiĩ gũthurana, ndirĩ ndamuona. Ndamuthura ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ũngĩmera atĩa bata wa itĩ ici? Rĩkanjĩre andũ a kũu na arĩa othe maranyona marĩ harĩa marĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega actually nĩgetha wodi ĩkũre, na bata wao nĩ development ya wodi. Gĩtĩ nĩ MCA, gĩtĩ nĩ MP, gĩtĩ nĩ governor. Acio nĩo wagĩrĩirwo, tondũ no mamenye ũũ, kwaga gũthiĩ gũthurana, ũkoragwo gũthura mũndũ ũtagĩka atĩa, ũtangĩgũteithia. Koguo kwaga kuga atĩ nĩ gũthiĩ gũthurana tondũ wa ABCD nĩ kwĩhenia ũrehenia. We nĩ gũthura wathura mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩhana. Kwaga gũthurana. Kwaga gũthurana No ta nĩ gũthurana. Yeah, exactly. Kũu nĩ gũtekura. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũ express wendi waku nĩ ũrĩkũ, ũgathiĩ hau ũthurane nĩgetha bũrũri wanyu ũkũre. Nĩ tũkwenda gavana mũreragia nake ũrĩa gũteithagia MC na arabatara kwaria angĩ na MP wake akorwo na uhusiano mwega na andũ acio marĩ erĩ, nĩgetha handũ hothe harĩa ha proposal. Ta rĩu nĩ niĩ ndĩ ground, maũndũ maingĩ nĩ nĩ njũĩ, nĩ njũĩ mamwe na njũĩ MP ndoĩ. Koguo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na rapport na MC, kĩrĩa, MP, nĩgetha ndathiĩ ndamũproposera maũndũ rĩ, akahota gwĩka atĩa? Akũhingia. Athiĩ ona development na kuu arehe rĩ, ta rĩu MP wakwa nĩ bwana nĩ engineer Duati, na athiĩ na project ahũragĩra thimũ akanjĩra haha rĩ hena kanyamũ ĩ, tũtũngane twarĩrie ũhoro ũcio, tũkarĩria ngamũhe matũra ndakĩũĩ, ngamũhe itũra rĩrĩ rĩna thĩna mũna, itũra rĩna rĩna thĩna mũna. Koguo no nyende andũ a Ithanga mamenye ũguo atĩ gĩtĩ kĩa MCA nĩ very important, gĩtĩ kĩa MP nĩ very important, and of course gĩtĩ kĩa governor. Nĩguo. Na waga gũthura andũ acio atĩ uge atĩ wathura MCA nĩ ũguo wĩhenetie No mũno, ũndũ ũmwe na kũmathura. Ũrathura Nĩguo. the wrong person. Tondũ ta rĩu ona gavana ndũĩ no age kũmenya o handũ o handũ ũgĩcagia. Atakĩũĩ na nĩ ndiariraga nani. Nĩwe aroria atĩ kũu kwanyu ndaigua atĩa. Ĩni, yes, Nĩguo, yes. nĩguo, thank you. Yes. Wabici ĩno mũrareheirwo hau ya Tadithi. Yes. Nĩ ĩramũteithia? Haha igũtũteithia mũno. Atĩrĩrĩ Kang'ethe, andũ akwa maraimaga Ithanga makĩenda ona death certificate, maũndũ mothe mothe, name it, all services, tũrambataga Gatanga. Koguo rĩ, andũ akwa nĩ marahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na mathaa maingĩ mũno, that is Mũndũ aragĩra certificate ya dethi, akĩenda bursary ndũĩ no rũgongo. Koguo obici ĩyo nĩ ũndũ wa kũrehwo hau, maũndũ maitũ nĩ mahũthĩte tondũ ithiĩ arĩ o ha? Arĩ o hau. Arĩ o handũ hau. Mbeca iria marahũthagĩra gũthiĩ Gatanga na gũcoka, mũndũ akahũthĩra ngiri yake rĩ, na githĩ ndagĩkĩgũraga ngũkũ na ngiri ĩyo na ekĩra itumbĩ na ekĩra itumbĩ mũhuko? Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ, mũtongoria PH, Yes. nĩ mwĩciragia ũhoro wa anake na airĩtu aya aitũ? Reka njĩkwĩre, gũtirĩ mũndũ nĩ twĩciragia, nĩ tũmeciragia. Ona tũkĩrehe project ciothe rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ project ĩno rĩ, nĩ gũteithia kĩ? Nĩ gũteithia yuthi, tondũ yuthi na mathĩna macio mona mona mena yuthi ti marĩu. Nĩ gũtuĩka atĩ economic development ya makahinda karĩa kahĩtũkĩra hau thutha rĩ, ndĩekire atĩa? Ndĩamabĩvire. Rĩu nĩkĩona anake acio mena kĩ? Mena thĩna. No nao nĩ mekwenda matuĩke ta rĩu nona project ya maĩ, project ya maĩ, maĩ makinya kũu Ithanga, tondũ he project tũreterera, nayo yambĩrĩrio, maĩ ma kũrĩma. Maĩ ma kũrĩma no mandĩke youth, a very big population, tondũ climate itũ nĩ njega. Riũa rĩu rĩigua rĩ kũu, mũmea waheo maĩ nĩ gũteng'era, nĩ Ũthiaga gũteng'era, gũthiĩ. nĩ gũteng'era, nĩ gũteng'era. Koguo nĩ ndĩramenya wega atĩ maĩ macio wona moka Ithanga, mathiĩ wodi yothe, nĩ mekwandĩka anake aitũ na nĩ mekũhota gwĩkĩra ciringi mũhu Mũhuko. Gwĩkĩra ciringi mũhuko, yes. Nao metĩkĩre kũrĩma. Nao metĩkĩre kũrĩma. Ĩĩ, metĩkĩre kũrĩma tondũ economy ya Africa, economy ya Kenya, economy ya Murang'a na Ithanga nĩyo ĩtagwo agricultural based economy. Thank you, PH. Yes. Maĩ ma kũrĩma magĩte gũkorwo mokĩte nĩkĩ? Maĩ ma kũrĩma, reke njuge marĩ o mũtaratara-inĩ, tondũ he delay yagĩire waki wa Maragua Dam, na ndĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ mũcemanio na anene a bũrũri, nĩ gwatuĩkire project ĩyo ĩtuĩke revived nĩgetha Maragua Dam rĩ ĩtware maĩ na mwena wa kũrĩa Ithanga, but currently nĩ tũrenjerwo dams mĩgũnda-inĩ itũ. No rĩu problem ya that project ya dam icio gũtuĩka atĩrĩrĩ, dam yendaga either ĩkĩrwo raina nĩgetha ĩhũri maĩ, kana yenjwo kũrĩa kwĩna tĩri wa clay soil ũtaratĩkĩria maĩ ma percolate na thĩ. Koguo as we are here now, gwitũ gũkĩna thamaki kang'ethe. Ii nĩ tũrakĩra thamaki gwitũ. Aya. Tũrakĩria thũkũma na tũkĩra nyanya nĩ ũndũ wa demu icio. Ĩni. Na Na anake arĩa committed rĩ, nĩ marekĩra ciringi mũhuko nĩ ũndũ wa that project ĩyo. Nĩguo. Rĩu ĩyo ĩngĩ ona yoka ĩyo ya kũruta maĩ Maragua Dam, my friend, Ithanga will be o ũrĩa ndamerire nĩ kana ningĩ ĩyo kariũa kau na tũmaĩ tũu, mũmea ũthiaga ũguo. Itunda rĩagĩraga rĩ cama. Mũno mũno. Mũno, mũno, Nĩ mũno. nĩ ndona macungwa woka namo. Mathaka mathaka mũno mũno. Ona harĩa ndĩraigua hinya kuga ndinĩrio rĩmwe ndĩo tũkĩaragia. Ĩĩ, nĩ ũkũrĩrĩa, nĩ ũkũrĩrĩa. Thank you. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũikĩrie, no mbere ĩyo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wende gũcokio? Ũngĩũrio itũmi nĩkĩ andũ a Ithanga mangĩenda we igũrũ wa arĩa angĩ, yani atĩ andũ aitũ thurai, ũngĩmera I am the best, magũcokia nĩkĩ? Kang'ethe, I am the best candidate. You know why? Tondũ ina mĩatũ nyanĩkĩte assembly ya Murang'a. Na mĩatũ ĩyo nĩ njũĩ hanyanĩkĩte. Na mĩatũ ĩno nĩ ingĩthiĩ gũthũya nĩgetha ndehere andũ akwa marĩa ũke makene. Na icio nĩ project cia development ciothe ikĩte atĩa? Ĩtũkithĩtie. Niĩ ndacoka kuo ndirathiĩ atĩ atĩ nĩ nako kana nĩ nako. I know where they are. Project icio ciao cia demu, project kũrĩ imwe itarĩ na india kwĩra nyingĩ ciacio ti implemented. Akĩrĩ o gũthiĩ kwĩra gavana na gũkũ gwĩ kĩna gĩakwa kĩahĩtũkirwo nĩ assembly na gĩti implementirwo, ndũgĩthondekere o ũguo tu. That is why I'm beating all those others, atĩ ndĩna mĩatũ nyanĩkĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Kũrĩa ũũ niĩ ndacoka kũrĩa tigũthiĩ gwetherera atĩ ambe hĩtũkio. In fact, ngambĩrĩria wĩra the first day when our governor is sworn in. Na njiguaga gĩkũyũ gĩkiuga mĩatũ ndĩranagĩrwo. We ndĩanagĩrwo harĩ ĩrĩ ũkũre thũĩtwo. Thank you, reke tũikĩrie nĩgetha ona no ũtinĩrio nawe icungwa rĩa kuma kũrĩa Ithanga. Twĩna Sami wa Werũ wa Mwangi PH, nĩ MCA wa Ithanga Gatanga Murang'a. Tũracokereria.